Kambeini ya kumenereria atongoria aria mathiete na mbere kunyita mbaru President William Ruto kaunti-ini ya Nyeri giakiriria. Abunge aria makuyaga rwimbo rwa thirikari ni mahundukite na mucii kung'ethanira na kambeini ici. Makiarĩria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Narumoro hĩndĩ ya ũrugũria wa irathi njerũ thukuru-inĩ ũcio. Abunge Njoroge wa Wainaina, Maina wa Mathenge na seneta Wahome wa Matinga mahinyĩrĩirie mũingĩ gũgathũrima arĩa marenda kũmatongoria na itemi rĩrĩa mananyita ũkũria-inĩ wa matũra marĩa maraitĩra mata. Tarĩu irathi ici gũtirĩ kĩndũ kĩerũ ndĩrokire nakĩo. No, nothing. Ici ciothe nĩ mbeca iria itũrĩte iheanĩtwo CDF. Mwaka ũrĩa tũraka harĩa ĩno twakĩte at a cost of around 13 million, 12-13 million nĩcio mbeca iria tũratũmĩrire na irathi iria irĩ harĩa. Maũndũ maya matingĩrutĩka nĩ mũndũ ũrĩ nja ya thirikari. Maũndũ maya no marutĩkire rĩrĩa thirikari-inĩ tondũ resources imwe no cionekire thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo ithuĩ tũraugire tũgũikara thĩinĩ wa thirikari to support President William Samoei Ruto nĩgetha tũrehe maendeleo gũkũ gwitũ tondũ tũtwĩkĩte ũteti tũgatigwo na thutha. Atongoria aya arĩa marethagathaga kũnyita ũgeni President kaunti-inĩ ya Nyeri mweri-inĩ wa gatandatũ mateteire itua rĩa kwaga gwĩkuruhania na ũteti wa kũng'ethera thirikari nĩguo gũtigĩrĩra Nyeri nĩ ĩrathiĩ na mbere kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Atongoria arĩa othe twanathura gũtirĩ mũtongoria no ũmwe ũrĩ wathiĩ akageria kũng'ethanĩra na thirikari na gwake rĩ gũgatherema. Na mũngĩenda kũmenya rĩ tũtirore Gĩthumo nĩkĩo mũthĩ andũ acio matirenda kweherera William Ruto tondũ kwa ihinda rĩa mbere nĩ monete umithio wa gũkorwo makuhanĩrĩirie na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Kĩawara mambirie gwĩta thibitarĩ ya level 4 1962 nĩ hĩndĩ arathiĩte gũtwara contractor of president oka kũigĩrĩra ihiga. President oka DMM cancer center eranĩirwo kũrĩa Nyeri mũthenya wa Monday nĩ atwarire contractor koguo president oka nĩ akorwo akĩigĩrĩra ihiga rĩu. Mũndũ gwĩtwo Mount Kenya kũrĩa Uthaya nĩ tũrekĩrwo medical tower ya bilioni 1. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge Njoroge wa Wainaina nĩ anĩire gwakwo kwa wabici cia gĩcigo mbunge kĩerũ gĩa Kieni ya irathĩro meharĩria-inĩ ma kwahũra Kieni maita merĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Narumoro, Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.